Mũrũgamo wa atongoria a kanitha wa Gathoreki ndereti-inĩ ya mĩhothi ĩrĩa ĩrutagwo nĩ ateti kanitha-inĩ nĩ ũtũngĩtio ũregani nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Thika. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũgũra mũgũnda wa gwaka mũciĩ wa gũtungatĩra ciana, Wanyoike augĩte kũringana na morutani ma ndini ya gĩkristiano gũtirĩ handũ ũtana kana ũheani ũkananĩtio kuma kũrĩ mũteti kana mwĩtĩkia o wothe kanitha-inĩ. Ũheani thĩinĩ wa kanitha nĩ ũndũ ũmwe wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ witũ. Bishop Wanyoike augĩte angĩkorwo mũteti arĩ na wendi wa kũheana hatirĩ kĩndũ kana mũndũ abatiĩ kũingĩrĩra. Kanitha tũtiĩtĩkanĩtie na ũhoro wa ungumania, no nĩ wega ateti matige kuoneka ta mekũingĩrĩra ũrutani wa ũheani igũrũ rĩ kũrũa na ungumania, atĩ nĩgetha moneke ũmwe nĩ arahota ũrĩa ũngĩ na mĩario ona kana kũheana. Mũmbunge wa tene wa Thika taũni Alice Ng'ang'a amũnyitĩte mbaru akiuga kũrega mbeca cia ateti ti kĩhonia kĩa mbaara ya ungumania. Gũkĩario ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa bũrũri, nĩ wega kũrũa na ungumania wage gũkorwo ndũkworotithĩrio kũhũrana na ũrutani wa ũheani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Andũ a Ngai, andũ moĩ Bibilia, andũ makũrĩire kanitha-inĩ, tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa twarutirwo, tũrutagwo nĩ Bibilia na waheana nĩguo ũrathimagwo mũno. Ng'ang'a no athiĩte na mbere na kuga ũheani nĩ ũndũ wambĩrĩirie tene na hatirĩ ũndũ ũngĩũgirĩrĩria gũthiĩ na mbere, akiuga andũ aingĩ makinyĩte harĩa marĩ kumana na ũteithio wa mĩcango ya mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.